Inakuwa ikiwa ka Kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu, birigiceni ya gwethana na indo cia ngungo na iria itakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Mũthenya wa iyo, ngunia 1365 cia cukari ikĩiyũkio nĩ thirikari mwena wa bypass ya Ruiru, gũkĩrĩkana nĩ cia ngungo, thikũ nini tu thutha wa indo ta icio kũnyitwo mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi. Wongerereku wa indo ta ici nĩguo ũtũmĩte minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kũrutĩra mũkana maabitha a rũhonge rwa gũthũrima ũigĩrĩrĩku wa indo bũrũri-inĩ KEBS na arĩa a rũhonge rwa kũngania igoti KRA harĩ kũnyitanĩra na arĩa marathondeka na kwendia indo iria cingĩrĩte bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. The fact that somebody is running a thriving industry doing this is evidence that there's someone somewhere who's not doing their work. Whether they are within the police department or they are within KRA, whether they are within KEBS, whether they are within the Anti-Counterfeit Agency. Matiang'i ũrĩa uma wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria kũrora ũrĩa indo iria irĩkĩte kũnyitwo irathũrimwo, nĩ oririe ahũri biacara arĩa maratwarithia biacara ya gũthondeka indo ici kwĩneana kũrĩ borithi, akiuga ĩno nĩ mbara meharĩrĩirie kũrũa. Uge ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra a mũingĩ wa Nyama Musiambo. I am not under any illusion that we are engaged in a very serious war. A war that could mean anything. It could mean even the lives of some of these officers. And it could mean even the lives of some of us. But let me tell you quite clearly, we are ready. Mention adulteration of fuel, mention liquid gas, mention the cables that we use for electricity and other things, mention the food we consume. Across the entire spectrum, we have this kind of nonsense. Nyingĩ cia indo ici iria nĩ cukari ũrĩa ũrauma bũrũri-inĩ wa Brazil na iganda-inĩ cia gũthondeka cukari cia Nzoia, Transmara na Kilimo Kenya, ũndũ ũmwe na maguta ma kũruga kũratuĩka irĩ na thumu mũthemba wa mercury na copper. This is war that will be sustained, and you will see the casualties. It is not a question of how many people have been arrested, how many are we going to arrest for this. It is actually the total war in this country to return this country in terms of trade to where it belongs. Macio magĩthiaga na mbere, rũhonge rwa KEBS nĩ rugĩte cukari ũrĩa wothe ũnyitĩtwo na wĩna rũri rwa KEBS nĩ mwega kũhũthĩrwo, mũgarũ na riboti kumana na ithimi iria ciĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ. I will not respond to the specific allegation on copper because it depends on what product it was found. Unless you show me the details, the details of that particular allegation, which product, where it was tested. Uge wao ũgĩũka mathaa manini tu thutha wa kũhithũka atĩ athondeki a indo ici cia ngungo nĩ methondekeire rũri rwao rwa rũhonge rwa KEBS, ũndũ ũrĩa Wanjikũ atangĩhota gũkũrana nĩ rũrĩkũ rwa ma. The board has instituted an investigation to check on the integrity of the import standardization mark stickers, ISM. The outcome of the investigations will determine the next course of action. Thengia wa macio, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na birigiceni makĩria, kuona nginyagia rĩu kũrĩ na arĩa maikĩtio ngono na magakinyio igoti-inĩ. Mweri ũmwe thutha wa mbara ya kũrũa na indo cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩkwo, thutha wakwa nĩ kĩonereria kĩa atĩ mbara ya kũrũa na indo ici ndĩgũthiraga yatĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.